Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Thirikari gwĩtĩkĩra kũrĩ na ũnyihu wa njanjo cia BCG na polio, ĩndĩ nĩ ĩrahang'a gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana waga njanjo. Gĩthagathago no kĩgũmĩire mũtaratara wa gũthura kĩrĩa mũrutwo angĩenda gwĩka kana pathways. Kwa hivyo nasema hata Ruto akijiweka ndiye chairman wa IEBC, ataenda nyumbani. Atongoria mũng'ethanĩro kũruta mahĩtia mũbango wa thirikari kũhũra ikundi njaki matũũra-inĩ. Etĩkia ndini ya gĩithĩramu kũrika ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Idul Adha. Na nĩ tũrathathaũra bajeti ya gĩthomo mendekithia-inĩ ma bajeti ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watindia thayũ harĩa hothe wagĩtinda mũthĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa gũkiuma na thigũkũ ya Idul Adha, na ngakĩhoka atĩ nĩ wakĩhurũka ũ wega tondũ thirikari nĩ ĩraheanĩte kanya tũkorwo tũgĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihinda rĩa mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũkũmenyithie marĩa mothe matinda makĩhanĩka kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, na andĩki aitũ a mohoro nĩ meharĩirie wega gũtũmenyithia ũrĩa gwa gĩtinda. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Stanley Kinyanjui nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko, na no wega ũkorwo rĩu ũkĩingĩra thĩinĩ wa njĩra citũ cia kwaranĩria. Tũkĩambĩrĩria ũnyihu wa njanjo ya BCG oro ũndũ ũmwe na polio, thirikari nĩ ĩrauga atĩ nĩ cinyihĩte, ĩndĩ mĩtaratara nĩ yarĩirwo ya gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũkũgirĩka na kwaga njanjo. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya motungata ma ũrigitani ũrĩa ũĩkaine ta Uma Olunga augĩte atĩ thirikari rĩu nĩ yamũkĩrĩte njanjo cia polio milioni 3.2 na njanjo cia BCG milioni 3. O rĩrĩ gũkoretwo na wagagu gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ, na ũũ nĩ kumana na wagi wa njanjo icio. Ngige Nyamu no ratwambĩrĩria na riboti ĩyo. Thutha wa aciari gũkorwo magagĩte kumana na ũnyihu wa njanjo cia ciana cia polio na BCG, rĩu mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ augĩte njanjo milioni 3.2 cia polio na milioni 3 cia BCG iria thirikari ĩgũrĩte ikwambĩrĩria kũheo ciana iria irahĩtũkirwo nĩ ihinda rĩrĩa marabatiĩ kũheo. Vaccine for TB, and also we are running low on the polio vaccine. And those are the only two vaccines that we are running low on. We have 2 weeks of stock. Kaunti 12 nĩcio ciandĩkithĩtio kũnyihĩrwo nĩ njanjo ici. Olunga akiuga nĩ kumana na mathĩna marĩa mokanĩtie na mabũrũri ma Afrika gũthimĩrwo ũteithio nĩ thirikari ya Amerika, no akauga nĩ mararĩra mĩtaratara ya kũgũra njanjo makĩria cia kũigĩra bũrũri mũthithũ, na oho gũkorwo bũrũri ndũragũrĩte njanjo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. There is still some global supply chain challenges, particularly with also rotavirus, and several countries have already sounded a concern. Gavi itself has already written to the beneficiary countries on the concerns that we are having. Luckily for Kenya, we still have 1 month stock of rotavirus, and we will be monitoring the situation as the time goes. Njanjo icio thirikari ĩgũrĩte iratanywo kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 yũkĩte, o rĩrĩ ĩramũrĩka njĩra ingĩ cia kũrũmbũiya thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Thank you, Ann Ngigĩ, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na thĩinĩ wa mĩbango-inĩ ya mathabu ma mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026, rĩu rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũthukĩirwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa bajeti arĩ ciringi bilioni 701.1, harĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 28.1 kĩa bajeti ĩrĩ yothe. No na thengia wa ũũ kũrĩ na makaya kĩhĩri, na ũũ nĩ kuma kũrĩ anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ makiuga atĩ mbeca ici nĩ nini kũrĩ marĩa marabatara gũkorwo makĩhingio. Wangũi wa Mwangi arĩ na riboti makĩria. Kũringana na mĩbango ya mathabu kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna ma bajeti ya bũrũri ya mwaka wa 2025 2026 ya ciringi tririoni 4.2, rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũkuoya gĩcunjĩ kĩnene irĩ ciringi birioni 701.1. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩgũthiĩ kũrĩ commission ya kwandĩka arutani TSC irĩ ciringi birioni 387, gĩthomo gĩa secondary kĩoe birioni 89.9, gĩthomo kĩa university nakĩo kĩgaĩrwo birioni 81.9, nakĩo gĩthomo kĩa mũthingi kĩheo birioni 22. Harĩ birioni ici 387 TSC ĩkwamũkĩra birioni 202 nĩ cia arutani a mũthingi, arutani a secondary nao mabangĩirwo ciringi birioni 172, nao arutani a college mabangĩirwo birioni 2, gũkũ birioni 1.6 iria cia kũhotithia wĩra wa arutani, namo mahũthĩro ma TSC mekuoya ciringi birioni 8.6. Harĩ mbeca ici TSC ĩhetwo ciringi birioni 4.8 ibangĩirwo cia kuoya arutani angĩ 20,000 a ihinda a JSS, no gũtirĩ na mbeca cia kwandĩka biũ arutani 20,000 arĩa maheirwo mawĩra ma ihinda kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Arutani aya maga kwandĩkwo mawĩra biũ nĩ kuga mũrigo no kwĩyoranĩrĩra ũgũthiĩ na mbere kwĩyoranĩrĩra, noguo nditi ya kĩgĩna gĩa gũkamandĩka ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ. Ministry ya gĩthomo ĩgĩtetera bajeti kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo mbunge nĩguo kwahithũkirio ciringi birioni 11 cia igeranio itiekĩrĩtwo mathabu-inĩ ma thirikari, ũndũ ũrĩa watumũrire ciũria kĩhĩri cia ũrĩa thirikari ĩrabanga gũgakinyanĩria igeranio mũthia wa mwaka ũyũ. But exams is an activity we know at the end of the year, summative exam assessment has to take place. It is this cost. Then you bring a budget here with zero. Are really engaging National Treasury on this particular matter with the aim of ensuring that we provide the monies that are required so that we can be able to support our children who are doing exams. On 29th of April, when the cabinet sat, the cabinet gave a direction of rationalizing the budget before it was submitted to the National Assembly. And that is how the examination money was one of the areas that went down. Nĩguo kweheria gĩthagathago gĩa gũtharara kwa igeranio, kamĩtĩ ya gĩthomo nĩ ĩkĩrĩte ciringi birioni 5.9 cia igeranio kũhĩtũkĩra bajeti ya kũibaibia mbeca iria icerehũrĩtwo kuma harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩirwo mathukuru. The reasoning why we decided to just pick just some amounts out of this capitation to fund in KCSE exam is because exams is at the end of this year. It was very, very insensitive for the government not to allocate money for examinations. And it was even more abhorrent to hear the National Treasury trying to justify. Ũnyihu wa kĩgĩna gĩa gĩthomo bajeti-inĩ ũthiĩte na mbere thengia wa mateta kĩhĩri marĩa makoretwo kuona mũno megiĩ mbeca iria thirikari ĩbatiĩ gũtũma mathukuru, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arutani anene na mĩrigo. No ũndũ ũrekĩra ciũria cia kana thirikari nĩ ĩragarara gatiba ĩrĩa yugĩte gĩthomo kĩa mũthingi kĩbatiĩ gũkorwo gĩtarĩ kĩa marĩhi. Constitution says Article 53, education is free and compulsory to be provided for by the government. The government then is forced to give resources that they can afford, that they can manage. And sometimes even then, as you've seen under secondary, the 22,244 was not fully given. It was, what was given was what was available. We have asked for budgets. The budgets come, but they are then reduced. So we are underfunded. You've given somebody that I'm giving you this amount of money, 22,000 and something, for the year. This is what you should budget. The parents should pay this amount of money. And at the end of the day, that money doesn't hit the account. How do you expect this principal to run the school? We need to look at it as Kenyans and agree how much is free. Bajeti-inĩ ĩno gĩthomo kĩa mũthingi nginyagia gĩa secondary kĩrĩ na ihoro rĩa ciringi birioni 22.6. The manner in which we are now seeing it happens, it means that we are undermining education of this country. The government's intention is therefore moving Kenyans to look for private education. And privatization of education goes against the grain of the right of citizens. Dalili ciothe ironania ikinya rĩa naihenya rĩngĩaga gũtacũkio gwetha njĩra cia kũiyũria mathenya marĩa marĩ bajeti-inĩ ya gĩthomo mwaka ũyũ tũrathiĩ wa kĩgĩna wa 2025 2026. Inegene rĩa makaya marĩa tũkoretwo tũkĩigua kuma mathukuru-inĩ ma mũthingi nginyagia university rĩaya gũthiĩ na mbere kuongerereka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na aciari ndikĩũĩ mwĩyohetie mũthiori rĩu nginya ha ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa kwambatĩria namba ya arutwo a university na arĩa mathomagĩra kothi cia moko na njĩra ya kuongerera rĩu mĩeke ya arutwo na arĩa marathoma kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria kuma arutwo 3500 nginyagia arutwo 50,000 gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte. Minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Julius Ogamba rĩu nĩwe wanĩrĩire ũũ harĩ mwena wa Naivasha na kũrĩa acemanĩtie na anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩwe mwandĩki witũ. Julius Ogamba, minista wa gĩthomo, augĩte mũtaratara ũyũ wa arutwo gũthoma kũhĩtũkĩra mĩtambo nĩ ũkũhũthĩria arutwo thogora wa mathomo, mawoni marĩa manyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya mayunivasĩtĩ Ezra Maritim. The Open University is established under the Universities Act, and it is one of those universities that are going to assist us ensure that students who are not able because of such things as costs to join the main universities get the education they require from the Open University of Kenya. The target is achievable. One, what you require to achieve that number is create quality programs, invest in quality programs. Once you invest in quality programs, the quality programs will attract students' numbers. That's how you are going to achieve. And in the process, you also reduce the cost. Because the more the numbers, the less the cost, or even operational cost. More so if you are on technology-based institution. Matanya ma thirikari kũringana na Minista Ogamba nĩ gũkorwo na arutwo a kothi cia moko matanyihĩire mirioni 2 kuma kũrĩ arĩa marĩ ho 370,000. We are working with the national government officer Ngaus Ngao to ensure that we market our programs in the various barazas and the various homes so that people can come and join the TVET institutions to learn the hands-on skills that are required in the market, and so we are raising that number to 2 million by the end of this year. Ogamba arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kanjũ ya mayunivasĩtĩ mwena wa Naivasha kũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte harĩ gũtuithania mathirĩ marĩa magũmĩire macukuru ma yunivasĩtĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Haya, na atongoria matiganĩte thirikari-inĩ rĩu nĩmokĩrĩire mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ akoretwo akĩhũrithania mũingĩ na kũũcogera wamene thirikari ĩrĩa aremirwo nĩ kũruta wĩra. Atongoria aya marĩtio hingo ya igongona rĩa kũhũra njeki aikari a Kapseret na arĩa matugĩtwo na indo cia goro kwa mũhiano arĩ ngari, nduthi na oho kũheo ciringi mirioni 145. Gĩtonga wa Mbui ena ndeto ici cia mbeca. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kapseret na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge Oscar Sudi nĩkuo thirikari na icoka ciao ciothe iroririe mũbango wa kũhũra njeki aikari na ũrĩa ũkoretwo ũgĩterebwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki. Mũgarũ na magongona ta maya marĩa makoretwo magĩtabanio kĩrĩma-inĩ kũrĩa aikari a kĩrĩma maraheo mboco na icini cia njuĩrĩ, aikari a Kapseret matigĩtwo na mirioni 145 makaheo ngari, nduthi, ithĩi, matangi ma maĩ, macini cia kũruga chips, mĩtũngi ya iria, igũrũ wa indo ingĩ cia goro. Aini a gĩtaro kĩa Mount Kenya makĩoha thabarĩ nginyagia Rift Valley gũcanjamũra aikari. Na gũtuĩka mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ atongoria thirikari-inĩ na hoho kũhũthĩra mabirioni ma mbeca, gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mbeca ici. Atongoria makiuga gũtirĩ ona ndururu ĩrahũthĩka kuma thirikari-inĩ na mareka maya mothe nĩ ũtana wa ngoro. Bwana, kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi, mimi ni mkarabati. Nataka kusema we have done very many empowerment programs in this country. Lakini yenye imepita zingine ni ya hapa ya mheshimiwa wenu Oscar Sudi. Wanasema huko Rift Valley kunapelekwa hivi, Mlima kunapelekwa hivi. Atongoria nĩ merekeirie mĩguĩ mũrũrũ kũrĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa maugĩte nĩ aremirwo nĩ wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ Akenya. Rĩu wĩra wake ũrĩ kũhũrithania thirikari na Akenya na oho kũhunjia rũmena atarĩ na kĩguni kana kĩonekio gĩothe kũrĩ Akenya. Wale ambao wanafikiria hii economic empowerment ndio itakuwa chanzo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya sehemu ambazo wanatoka, tuwaambie shetani afanye nini? William Ruto is a different leader. He is a courageous leader. He takes risks. Mtu mzima na tabia zake, wanatembea kwa manyumba. Wengine wanaenda huko wa Munyoro, wanaenda kule Kitui kusengenya wa Kenya. Mũbango ũyũ wa kũhũra Akenya njeki ũkoretwo ũgĩtabanio icigo-inĩ cia ũmbunge itiganĩte ũkĩoneka tarĩ guo ndwano ya thirikari ya Kenya Kwanza kuha mũingĩ na ũrĩa ũroneka kũmĩhutatĩra. Kĩũria kĩnene arĩ kana ũyũ nĩ ũtana kana nĩ mahaki. Nyinyi mnasema one term ama two term? Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Aya, thengio Gĩtonga. Tũrĩ o ciĩgiĩ ũteti, naguo mwena wa atongoria mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na kwerekeria mĩguĩ yao kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza makiuga atĩ nĩ mahenirie Akenya na ciĩranĩro citakinyanagĩra. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na wa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria aya morĩtie thirikari ĩthondeke barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha makiuga atĩ nĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu barabara ĩyo yararamio kuona ĩkoretwo ĩrĩ ya bata hoka nĩ ũkui wa mĩrigo na kũrũmbũiya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtie thĩinĩ wa icera rĩao kũrĩa mwena wa Malili Machakos kũrĩa megũtwarĩte kambĩini ciao. Hata hapa ni one term. Nĩ icera rĩa mbere nja wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya marugũrie kĩama kĩa DCP hamwe na mbatũni yake magĩbanga thabarĩ ya thikũ igĩrĩ ikamba-inĩ na gĩcũa-inĩ makĩoya kanya gaka gũtarĩria mũingĩ mecemba na matikũgayũkanio nĩguo mate kĩoneki kĩao kũrĩ Akenya. Kuna jambo moja tu anataka agawanye upinzani, agawanye hii timu. Wakituma mtu anaitwa Faruk ama Oscar Sudi kusema ati wanataka wachukue Kalonzo, ninyi mkiona hawa watu, mkiona wao, waambie hawatafaulu kutugawanya sisi. Kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya standard 6 ni madharau, si madharau? Na tunasema hii jamii ya Wakamba imekosewa heshima kwa muda mrefu sana. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa. Oho nĩ morotete thirikari nĩ kĩrĩa marauga nĩ ĩkururĩtie kwararamia barabara ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, ĩmwe ya barabara iria ikoragwo na mĩtino ĩna magigi nĩ ũkunderu wayo. Ruto tampa warning, hii project ianze mara moja. Wangapi wanasema hivyo? Kwa sababu hiyo hakuna hata pesa ya Ruto ataweka hapo. Hiyo ni wawekezaji through private public partnership. Na hakuna pesa yake atangeweka break na vitu kama hivyo. Sijui committee hii, sijui this committee wanaenda Naivasha na kuchelewesha project. Wakichelewesha tukichukua serikali, hii itakuwa priority, priority, priority number 1. Moretie mũingĩ wĩhũge kuhwo na indo kana tabarĩra itaramateithia ũgĩo camba wa kũria atongoria ao irĩko ciao iko makĩria hoka nĩ tabarĩra cia ũkũria. Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi. Sasa ona leo. Jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake boda boda, posho mill, vitu ambaye naweza saidia watu. Muthenya wa Juma batuni no ĩrĩgĩrĩirwo gũtwara mũthabara ũrĩa maugĩte nĩ wa gũthiĩ magĩthikagĩrĩria mũingĩ mwena wa Voi, Maungu, Mazeras, Mariakani makĩrĩkĩrĩria na Kisauni. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Haya nĩ ũrugarĩ wa ũteti mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokereria ciĩgiĩ gĩthomo mĩhang'o ya arutwo gũkorwo magĩcagũra macukuru marĩa magũthomera kũringana na kĩrĩa mũndũ aithĩranĩtie mũno makĩria rĩu nĩ hingo ĩratwarithio na mbere na kũrĩ arutwo a grade ya 9 kũringana na mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Mĩhang'o ĩno ĩrahanĩka o rĩrĩa aciari amwe matukĩrĩirwo igũrũ rĩgiĩ mũbango wa ndeto ĩrĩa rĩu ĩraiga arutwo hatĩka-inĩ mũno makĩria kuona mũciari arĩ ona itemi rĩnene thĩinĩ wa matua ma mwana wake. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ atũithĩranĩirie riboti ĩno. Mĩhang'o ya gũthura cukuru iria arutwo a ngirĩndi ya 9 magathomera makĩrũga ngirĩndi ya 10 kana senior school nĩ hĩndĩ ĩratwarithio na mbere, aciari magĩthomithio nĩguo mahote gũteithia arutwo gũthura cukuru iria igũthondekera mũrutwo gacĩra ga kothi yake ya mũtũrĩre kũringana na kũrĩa mũrutwo aithĩranagia makĩria. So a learner will choose a school basing on the 3. And at the STEM we have tracks under STEM, whereby we have the arts, pure sciences, we have technicals, we have applied science. So the 3 tracks under STEM. Kũringana na mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo, mũrutwo abatiĩ gũthura cukuru 12 na iria ikũmũhĩgia na kũnyitĩrĩra kĩheo kĩa mũrutwo kũringana na ũhĩgĩrĩru wake kĩmathomo, taranda kana kĩheo gĩake kĩa mũtũrĩre ona kana maumĩrĩra marĩa arutani maheanĩte kahinda karĩa ũmwe akoretwo cukuru-inĩ kuma mũtaratara-inĩ ũyũ wa CBC wanjĩrĩirie. Merit. So it will be based on merit, meaning that performance is a factor here, and fairness. So all learners will be selected without discrimination. Nĩ mĩhang'o ĩtukanĩire to aciari amwe arĩa marauga matukanĩirwo nĩ nginyagia arutwo kuona matirĩ marakuũka wega na gũtaũkwo wega njĩra ĩrĩa mũrutwo athurĩte kũgerera kuona maumĩrĩra ma igeranio iria mekĩte cia KPSEA kana kĩrĩa megwĩka kĩa ngirĩndi ya 9 KJSEA na igeranio iria ciĩkĩtwo kuo gatagatĩ-inĩ nĩmo makahũthĩka mũrutwo gwĩtwo ĩmwe ya cukuru iria athurĩte. Mateithĩrĩrie ciana ciao makĩoya their career choices, makorwo makĩma advice na ma seek guidance kuma kwĩ relevant authorities ta ministry. Nĩguo mũrutwo gwĩtwo ĩmwe ya cukuru iria athurĩte, bodi ya igeranio KNEC nĩ ĩgathingatithia ũigananu wa arutwo kũringana na icigo, namba ya arutwo arĩa cukuru ũmwe ũngĩhota kwandĩkithia na ũhoti wa cukuru wa gũthomithia imwe cia kothi iria cukuru ĩthurĩte kuoya. Ũguo nĩ harĩ cukuru ingĩhota gũkorwo cina indo icio ciothe cia pathways icio 3 na icio nĩ ikaheo kamweke ga kuoya ciana cia STEM, sports and arts ona humanities. He cukuru nayo ĩngĩkorwo ndĩkĩrĩ na ciothe no no ĩhote kuoya ciana maita merĩ, na STEM ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ĩgakorwo ĩkĩheanwo gatagatĩ-inĩ ga cukuru ciothe. No rĩu nĩ hagakorwo na either cukuru yoe humanities kana yoe arts and sports. Cukuru cia secondary iria kũringana na mũtaratara ũyũ nĩcio senior school, nacio iroya njĩra 4 iria iheanĩtwo mũtaratara-inĩ ũyũ. Arũgamĩrĩri a gĩthomo makiuga cukuru ici itirĩ iragathĩkwo mĩtambo ona kana indo iria irendekana nĩguo arutwo gũthomithio gĩthomo gĩkinyanĩru kũringana na kothi ĩrĩa ũmwe arenda kũiyũkia. Haha arũgamĩrĩri a cukuru nene makĩoneka o kuoya arutwo nĩguo cukuru ciao cihũre na magaĩrwo igai rĩnene, thirikari ĩkĩgaya kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo. Na rĩrĩa tũngiuga thirikari nĩ yambe ĩtige maũndũ maya mangĩ mothe, ĩkĩre maũndũ maya ma gwĩka indo thĩinĩ wa macukuru maitũ ma secondary kũringana na pathway na ũhoti wa cukuru o ũrĩa ĩhana. Ningĩ twĩre atĩrĩ, yariganĩirwo atĩ gwĩkĩra mbeca cia igeranio thĩinĩ wa budget ya gĩthomo. Mĩhang'o ĩno ya gũthura cukuru Ĩtanyĩtwo gũtwarithio na mbere kiumia gĩũkĩte o rĩrĩa aciari marecũrania ciĩgiĩ marĩhi ma bithi kũrĩa mũrutwo agetwo gũthomera, rĩrĩ thirikari ĩnyihĩtie igai rĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo gĩthomo mendekithia-inĩ ma bajeti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Bas, thengio Gĩkunga. Thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 22, na nĩ kahinda kega ga kwamba gũikĩria thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Kwa ndagĩka ĩno, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ. Ke twambe tũguthũke thoko. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Muriega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũrenda ngorwo ndĩ sawa na marĩa mothe njĩkĩte simply because you're the governor, atĩ tondũ wĩ governor. Wait, ndũkanjĩre gũka kũmũturĩria marũa gũcokie wĩra. Ai aca, ai please, niĩ ndirĩ desperate ũguo. Gũtirĩ ũndũ tũngĩra cũcũ etĩkĩre, we nĩũĩ ũrĩa akoragwo ahana. Ndũkamake, nĩ ndĩramenya ũrĩa ngũmũhoreria. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa, ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe, angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ wega nĩwe ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Etĩkia a ndini ya gĩithĩramu ũmũthĩ nĩ maumũrũrũkire kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid al-Adha, na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, atongoria a ndini nĩ mathing'ĩrĩirie bata wa thayũ gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ thirikari gwĩkĩrĩra harĩ kũhũthĩria Akenya mũrigo mũnene wa mũtũrĩre. Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kũmwe mambura maya matabanirio, atongoria ndini ya gĩithĩramu makĩũria mũingĩ ũige thayũ na kũũria thirikari ĩhũthĩrie Akenya mũtũrĩre. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a mambura maya matabanĩirio itũũra-inĩ rĩa mjini, ng'ondu 10 iria ikũheanĩtwo nĩ gavana Irũngũ Kang'ata igĩthĩnjwo. Tungependa kushukuru sana His Excellency the Governor wakiwa na MCA ya wodi hii kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kusherehekea na Waislamu na kuhakikisha kwamba kuna ule utengamano na pia kuhakikisha kwamba kuna uwakilishi ya wale ambao ni minorities katika county executive ya Murang'a. Atongoria ndini ĩno gũkũ makĩũria atongoria ikĩro ciothe gũkorwo na ũigĩrĩrĩki ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Rais wetu, tunajua wewe ni mcha Mungu, tunakuomba unapokuwa katika kazi ya uongozi, Mungu aendelee kukuongoza na kukulinda, na Mungu akupatie support yake, na Mungu akurahisie kazi, na wewe ujitahidi kuwa mnyenyekevu kwa hawa wananchi. Tudumishe amani gũkũ na tuikare twena thayo na tuikare twena wendo, onakorwo tutire a ndini ĩmwe no ithuothe tukorwo twe andũ amwe. Kaunti-inĩ tũrigainie ya Nyĩrĩ, mũthigiti-inĩ wa Alfara nĩkuo gũtabanirio mahoya, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Subkim akĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yekĩra kĩgĩna kĩiganu rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. No nyende gũtũma ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto na thirikari yake. Maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ maũndũ marahihinya mũkenya wa kawaida, kwanja rĩrĩa gwatuĩka atĩ maũndũ ningĩ ma gĩthomo nĩ megũtuĩka atĩ mũciari arĩcokaga mũhuko. No nyende kũmũhoya na arĩa marathondeka bajeti handũ hau maharore mũno na marore pia uchumi ũrĩa twĩ naguo. Nakuo mwena wa Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, aithĩramu macũngĩrĩirio gũtabania mahoya mao tĩri-inĩ kuona kĩwanja kĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu matirĩ manengerwo na ũguo matingĩhota gwaka kana gũgĩkũria, rĩu makĩenda thirikari ya Kiambu kũhingia ciĩranĩro ciayo. Ni mwaka wa tatu huu sisi Waislamu wa Kisii tumekuwa tukiswalia mchangani, na hili jambo MCA wa eneo hili pamoja na governor wanalijua, na walikuwa hapa wakati wa kugawa chakula wakatuahidi kwamba kiwanja hiki tutakatiwa kipande ili tuweze kutengeneza hall ya kuswalia gaidi na kufanyaga sherehe zingine zetu zote. Si jambo nzuri kwamba Waislamu wanaswali kwa mahali ambapo sio sawa, kwa mahali ya mchanga, kwa sababu hawana mahali pa kuswalia, na hiyo kiwanja sisi tuliahidiwa kama vile wenzangu wamesema, na tungeomba kwamba tupatiwe nafasi hata sisi tutengewe mahali ambapo tunaweza fanya ibada zetu. Nakuo Moro kaunti-inĩ ya Naikuru etĩkia matinatigwo na thutha mambura-inĩ maya makĩũria thirikari gũthikĩrĩria makaya ma Kenya na mũno makĩria megiĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrorete kũrikia kũharĩrĩrio. Mambura maya matabanagio nĩ etĩkia a ndini ya gĩithĩramu thĩ yothe kũrĩa mathĩnjaga ĩta njĩra ya kũririkana ng'ondu ĩrĩa Ibrahĩmu arutire igongona ithenya-inĩ rĩa mũriũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũthigiti-inĩ wa mjini Kĩharũ kũrĩa ũmũthĩ hetwa rĩtwa Abdalla Kanuthia. Nake President William Ruto ũmũthĩ nĩ agĩte na gĩikaro na atongoria angĩ thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra kĩa Afrika hamwe na anyiti itemi angĩ ngũrani, na nĩguo kwaranĩria na gũkinyanĩria mũbango wa gĩtarũ kĩa Afrika wa gwaka iganda iria ningĩ cigũkorwo cikĩhũthĩra hinya mũtheru wa thitima. Mũcemanio ũyũ wĩkinyĩtio na mabengi o hamwe na aigithia nene kuma gĩtarũ kĩa Afrika, othe makĩnyitanĩra harĩ kwarahũra iganda na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ wa Afrika ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. The African Union Conference on African Debt, held in Lomé, Togo last month, marked a critical milestone towards a coordinated continental approach to addressing our debt challenges. Industrialization stands as a key strategy for achieving sustainable economic transformation in Africa. It offers a direct pathway to generating significant formal employment opportunities, enhancing productivity, and fostering inclusive and resilient growth. We feel the initiative today of getting the African development and commercial banks together as bold but very necessary, because what it means is that the African entrepreneurs will be supported domestically and locally. Haya nayo ndugu gatagati ga President wa America Donald Trump oro ũndũ ũmwe na mũigithia ũhoro wa ũkinyanĩria wa nenda Elon Musk rĩu nĩ ambĩtie kũgĩa na mageca na aya erĩ makĩonekana gũcokanĩria thĩinĩ wa kĩng'ang'a arĩ thingira-inĩ wa iregi wa America White House. Trump erĩte andĩki a mohoro atĩ ndarona ta mangĩtuĩka arata rĩngĩ na Musk, akiuga atĩ marũrũ ma Musk maraumana na thirikari yake gũcenjia kandarathi cia kambuni ciake. Cio nĩ ũteti wa kũrĩa America. Governor wa Kirinyaga nĩ araheire gĩkĩro kĩrĩa kaunti ya Kirinyaga ĩrakũra nakĩo na nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta kũhingũrwo kwa iganda mwena ũcio. Akĩaria thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe onjoria kĩhingũra kĩganda kĩa mũtu Waigũrũ augĩte atĩ rĩera rĩega rĩa wonjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa marĩa maragucĩrĩria onjoria thĩinĩ wa kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa ningĩ ũcũngĩrĩirie ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra. Jenga wa Wambui nĩ mwandĩki witũ. Rĩera rĩega rĩa wonjoria nĩ ũmwe wa marĩa gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ agwetanĩtie na marĩa macũngĩrĩirie kaunti ya Kirinyaga ĩkũre na gĩkĩro kĩnene. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhingũra kĩganda kĩa mũtu taũni ya Mwea, Waigũrũ augĩte nĩ kĩonereria kĩega thirikari ĩngĩthondekera onjoria a ikĩro ciothe rĩera rĩega rĩa wonjoria thengia wa makũmbĩ ma kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre no kũgĩe ũkũria. These developments are a testament to our county's rising economic potential, industrial progress, and commitment to empowering our people. It is a bold step towards an agro-industrial economy where farmers are not merely producers of raw materials, but key players in value addition. Mwena-inĩ wao onjoria maugĩte nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie makiri ma andũ ethĩ mone mĩeke ya mawĩra na ũthondeki wa thoko ya indo iria marĩmaga kuma mũcere, mĩthemba ĩtiganĩte ya indo iria irĩmagwo Kirinyaga na oho ũthondeki wa mawĩra. By the end of first year, our aim is to increase direct employment to 1,000. We have to also create a ready market for many farmers supplying maize from both within and outside the country. The Sagana Agro-Industrial City is underway. And even as it's underway, you can see all other industries still coming up all across Kirinyaga. O andũ ethĩ nĩ morĩtio metĩkĩre kuoya mĩeke ya mawĩra marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũtekũmakania nĩ wĩra ũrĩkũ. Amũingĩ moraga nĩ ũthayo na gũcagũra wĩra. Na hata katika nchi hii yetu kuna wengine ambao hawataki kufanya kazi lakini wanataka kula, na badala ya kufanya kazi ni kupora mali yao wenyewe. Sitaki kusema mengi kupita hapo, lakini ni wengine wanapora mali ya wengine. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Kĩreka rĩngĩ nĩ rĩakinya rĩa gũikĩria oro rĩngĩ na ngwĩhoka no tũtwaranĩte nawe wega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kenya mbe njoke thoko ndĩracoka. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000, na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Umenye niĩ ndirĩkĩtie nawe Samara. Bamĩrĩ yanyu yagĩrĩirwo gũkorwo yũĩ. Mahĩtia ma mbere nĩ makũrũa na Rohan, ma kerĩ nĩ kwaga kwĩra bamĩrĩ yanyu. Ũreciria atĩa? Tondũ nĩ ũtũire ũhithĩte ndeto icio ciothe rĩ, wĩgunĩte na kĩ? Ithuĩ Rohana kũhunyũka ũrĩa ũhana ũrĩa wokire gũkũ. Irio to gĩtheri. Nĩ rũgambi rwa gũkwĩra twaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa iharo citũ na mũthako wa baseball nĩ mũthako ũrĩ igweta thĩinĩ wa mabũrũri ma Amerika oro ũndũ ũmwe na Japan, no Akenya aingĩ arĩa maũĩ maũcamaga cama waguo kũhĩtũkĩra ceceni cia TV mwena wa Ndeia thukuru-inĩ wa Mũmwe wa barabara ya gĩthomo kĩa mathako kũringana na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na ũrĩa wambĩrĩirio nĩ batĩrĩ wa kanitha wa Gatoreki Ndagĩtarĩ Boniface Mũngai kumbũkĩte timu ya athaki mena iheo cia mwanya na iria cigegetie athaki me igweta gũkũ bũrũri-inĩ ona nginyagia nja wa bũrũri. Wawerũ wa Nyambura nĩ aracerete thĩinĩ wa thukuru ũyũ na aracemania na athaki aya. Ũthaka na ũhoreru ũrĩa ũkirĩte mũtambũrũko-inĩ wa mĩambato na mĩikũrũko ya irĩma cia Gwathũ mwena wa Ndeia kaũntĩ-inĩ ya Kiambu ũheagwo mĩhũmũ ya muoyo nĩ ciana iria ciũmbũraga rũkũngũ kĩharo-inĩ gĩkĩ mũthako-inĩ ũrĩa kaingĩ ũtakoragwo ũtambĩtie mĩri icagi-inĩ iria ciraihĩrĩirie mataũni-inĩ wa baseball. Ciana ici cia ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 7 nginya 14 nĩcio ciyũkĩtie kĩbarũa kĩritũ kĩa gũtigĩrĩra atĩ mũthako ũyũ ndũnahuka gũkũ bũrũri-inĩ na kũũthondekera rũciũ rwĩna riri, na cireka ũũ na hinya, ũũgĩ na ũhoti wacio na thigino ĩrĩa ĩraikũrũka ũthiũ-inĩ wacio cigĩthaka nĩ kĩonereria atĩ cirehotha hakuhĩ mwĩrĩ na thakame gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Kĩharo-inĩ thakaga namba 1 nĩyo picha. Picha nĩ gũiki mũbira ũgaikĩri bata nĩguo agũthe mũbira. Ũyũ mũthako ndĩwendeire o ũrĩa tu tũthakaga, na o ũrĩa tu tũthakaga rĩ, mũndũ nĩ aiguaga guoya akĩnyita mũbira ũcio, no rĩu O ũrĩa ngũthirwo na mũbira ũcio kũgũrũ rĩ, nĩ ndĩwendire. Mũthako ũyũ ũratabanĩrio thukuru-inĩ wa All Sports Academy Africa ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Batĩrĩ Ndagĩtarĩ Boniface Mũngai. Kĩoneki gĩa batĩrĩ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo arutwo arĩa mekũiyũkia barabara ya gĩthomo kĩa mathako nĩ mona kũndũ kwa gũtirihĩra mathomo mao na kũnora iheo ciao. Iharo cia mathako mangĩ nĩ hĩndĩ cirathondekwo, no kahinda-inĩ gaka baseball ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya. Nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ngagĩa na mweke ngathiĩ ngathoma kũrĩa Europe, bũrũri wa Italy, ngacoka ngaruta wĩra bũrũri wa USA kũrĩa America, state ya Florida, na kũu nĩkuo ndahotire kũgĩa na kĩoneki gĩgĩthererũka makĩria, na ndacoka gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya ngĩ kĩambĩrĩria kũbanga ũrĩa tũngĩhota kwambĩrĩria cukuru ĩno, tuoe ciana tũcithomithie mathomo ma kawaida na mathomo ma mĩthako nĩgetha mahote gwĩka wega na gũthakĩra bũrũri witũ wa Kenya mĩthako mwanya mwanya. Thukuru ũyũ wahingũrirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Arutwo makoretwo na ihinda rĩa mĩeri 3 tu gũithĩrania mawatho na mĩtaratara ya gũthaka baseball, na nginyagia njorua cia mathako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja cirekĩra mũkonde atĩ mũthakĩre wa arutwo aya ũhana ta wa andũ maciarĩirwo makarererwo na kũgimarĩra mũthako-inĩ ũyũ. Mtu anahitaji kuwa na speed sana katika game, na kile ambacho naelewa na wanafunzi huwa wanafanya mazoezi ya kukimbia mara kwa mara. So hiyo inawasaidia sana katika mchezo huu. Twambĩrĩrie na ya nini na tumakũrie nĩgetha tũkinye nginya level ĩrĩa ya gũthiĩ Olympic. No nĩ tũthiaga ona qualifying kĩrĩa cia Olympic nĩ tũkoragwo kuo. Mbĩtĩka-inĩ ĩno ya ũrata, aciari mahetwo kanya ga kuona iheo cia ciana ciao. Matuĩkanĩtie ng'ongo gwĩkĩra ũira atĩ mathako maracarĩkia mĩhaka ya ndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao na gwĩkĩra ũira ũrĩa cithĩranĩtie mũthako ũyũ mataramenya, no ĩndĩ nĩ maraũkenerera. Agĩthaka baseball rĩ, nĩ ũndũ ũrarĩ mũgeni kũrĩ niĩ itaraerewaga, no rĩu nĩ ndĩrona at least ndĩna kĩndũ kĩrehithĩte itaroĩ. Ndĩraigua wega mũno tau nĩ gũkinya nĩ ũndũ wa at least mwana ũcio nĩ agĩa na kĩndũ kĩngĩ kĩgeni rĩu tiga ũndũ ũrĩa tũĩ, such that rĩu ũkona rĩu angĩkorwo na mũthako ta ũcio na ti mũthako famous rĩ, at least no ũthiĩ na ũtuĩke nĩ ũkũmũtwara handũ hanene. Kwa hii area yenye sisi tuko, watoto wanachezanga tu ile ya kawaida, ile ya goalkeeper, wachezaji ile 11 ndio inachezanga hivyo. Na mũthako wa baseball ti popular mũno, ndũĩkaine mũno bũrũri wa Kenya ona Africa ndũĩkaine mũno. Wathiĩ bũrũri wa Japan, mũthako ũrĩa ũĩkaine mũno na wendetwo nĩ andũ aingĩ piũ, wakwĩ mũ Japanese wothe mũthako ũrĩa ũĩ nĩ baseball. Alice Sayo nĩ nyina wa Miriam Silau, ũmwe wa athaki 10 kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Maathai arĩa me timu-inĩ ĩno. Kenyor ena kiguran natii nkera. Na napenda hii mchezo ya watoto wako. Yiolo peeponu nkera enewueji nitoki aibelekenya. Na vile watoto walikuja huku walibadilika tena. Neeku kinyor ena sukuul oleng, nikira ntoiwuo ena sukuul. Sasa wanapenda hii shule na ni wazazi wa hii shule. Mũgambo wa kwambĩrĩria mũthako wa arutwo, maitho mothe maraikio kĩharo-inĩ. Rĩera rĩa kĩwagagu rĩtirahithĩka mothiũ-inĩ ma aciari arĩa nĩo eroreri na athaki arĩa marongoreirie ngoga ya gwĩtwo atorania a mũthenya wa ũmũthĩ. O ikia rĩa mũbira rĩroka rĩkuĩte mwĩhoko wa ũhotani, na o mũhiũria wa thimbũ nĩwe ũrahahũra aciari aingĩ ona makĩria arĩa marahoya ndĩkamonyoke ĩcũngĩrĩrie nguraro. Ĩndĩ aya nĩ athaki a gĩkĩro kĩa igũrũ, moko mao ona marĩ manini maronania ũhoti wa kũhiũria thimbũ, kũringa mũbira na kũikia hatarĩ na itanya rĩa kũguraria mũndũ o wothe o tiga gũkũngũĩra mũthako. Nĩ nguonete ngona tarĩ ũgwati, no rĩu ndarora ũrĩa matrainĩtwo discipline wise nĩ ega, skills nĩ oete iria ibatiĩ, koguo guoya wathira ndona no ahote. Tumeenda nao kwa safari ni fupi lakini pia ni ndefu, kuzingatia mali tulianza hawajui sheria yoyote nini, lakini kwa kuwapatia morale na support Kama mlivyoona pale, wakipatiwa support, vitu vidogo tu, ukiwapatia support na ukiwa encourage kwa masomo na kwa mchezo, kwa sababu tunawahimiza si mchezo tu, lazima uwe na talanta na pia katika masomo ya CBE lazima ufanye bidii kidogo. Kuona baseball ti muthako ukoragwo ũiyũkĩtio na njĩra nene icagi-inĩ, athaki aya othe mahĩmbĩirie mĩthako ĩngĩ na hau kabere. Aingĩ ona mahutirie thimbũ, magĩkĩra ngirovu na magĩikia mũbira wa baseball rita rĩa mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ, na menda mũthako ũyũ kumanagia na hau metĩkĩtie atĩ nĩguo ũkuĩte kĩĩranĩro kĩa mũtũrĩre mwega wa rũciũ. Kitambo nilikuwa napenda football. Kama tunaenda kushona zile mabira za dokodoko, tunaenda kucheza huko uwanjani. Nikiweza soma baseball nienda Amerika niende nicheze. Naona ni baseball ndio iko na pesa mingi naweza nisaidia. Gĩkundi kĩa Angels at Bat kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Wisconsin bũrũri-inĩ wa Amerika gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra mũthako ũyũ Afrika mabũrũri-inĩ ma Kenya, Afrika ya Mũhuro, Nigeria, Benin, Cameroon na Zambia, na thengia ya gũteithia waki-inĩ wa iharo na gũtuga athaki na indo cia mathako kĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha iheo cia gĩtarũ gĩkĩ iria cirĩthiaga kũnorerwo Amerika. Na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ aroiga atĩ rũkũngũ-inĩ rũrũ kwĩna iheo iria cikagegia thĩ. Baseball is a fun game. It's a game that can provide wonderful opportunities in different parts of the world. We hope to give an opportunity here in Kenya, Africa Mashariki, and throughout the whole continent to help grow the game so that it can become a career for some. Ningewasihi sana wazazi muwaruhusu hawa watoto wacheze, wachague kile wanalofurahia, kwa sababu tunaelewa we are all able differently. Wewe kama mzazi unaweza taka afanye sciences ama languages for example, but you get that huyu mwanafunzi anaweza kuwa gifted kwa sports. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona European League ĩgĩthiĩ na mbere ya soka kana football, ũkoraga andũ othe marenda gũikara TV-inĩ mone mĩbira. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathako gũkũ Kenya ma AFC kana Shabana magĩthaka, kĩharo nĩ kĩiyũru. Nĩ kuonania andũ rĩu nĩ monete bata wa mĩthako na nĩ marakenera mathako mũno. Rĩu ithuĩ twĩ ta andũ a kanitha tũkona nĩ tũkwenda tũhũthĩre mathako kũhunjia kĩrĩra kĩa ũhoro wa Ngai. Nĩyo tũreta evangelizing through sports. Mwĩhoko wa athaki na arutani ao nĩ atĩ biringi ya mũthia ĩkĩhuhwo, iroto ciao cia kwenda gũthamaka mũthako-inĩ wa baseball nĩ ikamaruta kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa rũkũngũ, cimambatĩrie na makĩre irĩma cia gwathũ nginyagia kũndũ makahota kwandĩkithia ũhotani mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma gwa Sokedong, Ndeia, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngĩo Wawerũ na niĩ mathako ndingĩmahũra itherũ. Kocha wa kana kocha mũteithĩrĩria timu-inĩ ya Harambee Stars Anthony Kimani arauga atĩ timu yake ya icemba mbere ya ngucanio yao ya kĩũrata na timu ya Chad mũthenya wa rũciũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Na kuona kocha Ben McCarthy kuma athukĩrwo wĩra ũyũ, Stars matirĩ marahota kwandĩkithia ũhotani o wothe. Kimani arauga atĩ nĩ mahingũrĩte bĩnji ĩngĩ njerũ na meharĩria marĩa rĩu mekĩtwo nĩ mekwanjia kuona matunda. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru rĩu nĩ mũguĩmi wa bao wa timu ĩno Benja Nyamawai. He's trying to give his best. I think they're giving us a very good headache as the technical bench about who to select to start the match against Chad. So everybody's raring to go. Everybody is showing the coach that they want to represent us come the 7th against Chad. So as I said earlier on, it's a good headache for us. Camp hakuna azini, yani nimeona vitu different kwa sababu si kama kwa club. So si tuko happy, tuko na umoja na tumetrain kwa pamoja, tunapendana. So sote tuko hapa kurepresent our country na hakikisha mashabiki wetu kwenye mpo tutawapatia hiyo results yenye mmetegemea ama mnatarajia kutoka kwetu. Aya, riboti ĩyo nĩyo gũtũitheraniria mohoro maitũ, no nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we wakorwo hamwe na ithuĩ na Njiri wa Mwangi na mũtumia wake Teresa Muthoni kuma harĩa Hunters nĩ mageithania. Nĩ njũĩ andũ aingĩ ũmũthĩ maigĩrĩire magũrũ metha igũrũ tondũ kuma thigũkũ Aya, no sawa, thiĩ na mbere na kũigĩrĩra. Haya, thank you mũno Canon Mbogua kũrĩa North Carolina, wakiuga ngũgeithĩria family ya Ann Waithera Karanja kuma kũrĩa rĩa Fai na Ciko wa Roasters, na ningĩ Karen kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos, ona ndakuona thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ, oro ũndũ ũmwe na Kĩmani wa Mayũyũ, nake nĩ egũkĩroragĩra na uga mohoro nĩ mamũthomithia kaũndũ, no gĩthomo kĩrathiĩ na mbere na kũgĩa goro. Tũgũcemania thaa 3 thĩinĩ wa Inoro thaa 3, ũguo nĩ kuga nĩ ta ithaa 1 na ndagĩka cigana na ndũgathiĩ kũraihu, thiĩ na mbere na kwĩkenerera wĩroreri wa Inoro TV. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tuma na Stanley Kĩnyanjĩ. Kimenyithia Simon Ngugi Kibe nĩ